Nĩ mĩgũnda-inĩ ya arĩmi matiganĩte mwena wa kambĩ rwa Kĩharũ makĩrorera na gũtarĩria ũrĩa mbembe ciao irĩkĩtie gũtharĩkĩrwo nĩ ngũnga. Cirarĩa mbembe theri na maita maingĩ wahota gũthiĩ ũgakora kĩngĩ kĩ mbembe-inĩ, no wathiĩ kũrĩma ũgakora kĩrĩa kĩngĩ gĩ tĩri-inĩ. Koguo igunyũ icio nĩ iraciarana na njĩra nene mũno. Igunyũ ici iratharĩkĩra mĩmera ĩno ya mbembe o rĩrĩ yakinyia mĩeri 3. Kĩrathiĩ gĩtwaranĩte na mbembe, kĩrarika haha kamũrũri-inĩ, ũrĩa kamũrũri karathiĩ gakiuma kĩrathiĩ kĩrengete kĩrengete, ũguo mbembe ĩyo ndĩrakũra. Ũramĩrora wĩ haraihu ũkona ĩhana o ngirini, no wona wacoka weka ũrĩa, wona wathiĩ kuo ũgakora mbembe ĩyo ndĩrathiĩ na igũrũ. Arĩmi aya nĩ matarĩirie ũrĩa mageretie kũhuhĩra ndawa mĩthemba mĩingĩ no itiramateithia. Tũgerie gwĩkĩra ndawa itiraigua, tũgekĩra tĩri, tũgekĩra mũhu, tũgekĩra indo ciothe no itiraigua. Kumana na gũtharĩkĩrwo kwa mĩgũnda na mĩmera kwaya gũkorwo na ng'aragu mwena wa Murang'a tondũ arĩmi matikũgetha ũrĩa matanyĩte ta ũrĩa MCA wa wadi ya Mbiri aratarĩria. Rĩu ihoya rĩa arĩmi aya nĩ rĩmwe tu kũrĩ thirikari ya kaunti ĩno. Rĩu no nyende mũndũ wothe onokorwo nĩ national government, mũndũ ũngĩhota gũtũrehere ũteithio gũkũ na county government no twende mũno nĩgetha andũ aya matigacoke ningĩ haha kũhũta. Tutikwenda twendete mũno kũheo irio cia relief, no tondũ nĩ twendete kwĩrutĩra wĩra witũ, no rĩu harĩa tũrorete no nginya tũriuga serikali saidia. Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor